Ceceni-inĩ ya mwanya ya mathomo ma mũtaratara wa CBE ya Gravity barabara-inĩ nene ya Southern Bypass nĩ kũrugũrĩtio mĩhang'o ya mwanya ĩkĩrongoreria meharĩrĩria mbere ya kĩgeranio gĩa KJSEA kĩrĩa arutwo a grade ya 9 merekeire gũikarĩra magĩtirĩra gĩkĩro kĩa junior secondary na kũingĩra thukuru cia senior. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere thĩinĩ wa history ya Kenya gwĩka kĩgeranio gĩkĩ kĩa KJSEA kĩa grade 9. Nĩ tũĩ ũhoro wa KJSEA andũ nĩ mamenyerete, na tondũ kũrĩ kũrĩa twabacirie tũgĩka KJSEA tũtingĩenda gũcokera macio haha. Mbere biũ aciari matiũĩ na ona arutwo matiramenyaga exactly kĩrĩa gĩgakorwo gĩkuo. Mĩbango ĩrĩa ĩgũkũ nĩ mĩbango mĩega mũno ya gũteithĩrĩria ona mũciari ahote kũnyita mwana guoko, mwarimũ ahote kũnyita mwana guoko, nĩgetha mwana ũcio wakinya mweri wa 11 kĩgerio gĩeko na kĩauma agakorwo ekĩte wega nĩgetha thiĩ thukuru ĩrĩa ethurĩire. Makĩhũthĩra kĩgeranio mũhano kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ kanjũ ya igeranio NEC, ataramu mathomo-inĩ matiganĩte mararikĩria ũhoro wĩgiĩ mũrĩrie wa ciũria ũrĩa marauga nĩ monete no ũtukanie mũrutwo angĩkorwo atarĩ na ũmenyo mũiganu. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno ndingĩenda aciari na arutwo mamenye, na haha ti atĩ nĩ kĩgeranio ndĩramayĩra, ngwenda mamenye atĩ kĩgeranio kĩrĩa maharĩrĩirio gĩothe kĩrathiĩ na maũndũ marĩa makoretwo magĩka projects-inĩ. No rĩu tondũ no mũhaka hamenyeke no wĩna ũhoti gũkĩra ũrĩa ũngĩ-rĩ, ũkona anja icio maraheo A, B, C, D ciothe nĩ ta igũkorwo cikuhanĩrĩirie mũno, na ũngĩkorwo ta kũhũthĩra skills iria ũkoretwo ũgĩthoma thĩinĩ wa project no wone ũgĩthura anja B handũ ha A. Kĩgeranio gĩkĩ gĩa KJSEA nĩ gĩa gwetha marks gĩcunjĩ kĩa 60% kuona kumana na mũtaratara wa kũgeria arutwo rungu rwa CBE. Mũrutwo nĩ arĩkĩtie kũmatha gĩcunjĩ kĩa 40% na nĩ harĩ bata athii agaikarĩra kĩgeranio gĩkĩ aharĩrĩkĩte wega. Itumbĩte kinya kũbateithia beta through kĩgerio kĩu ũrĩa gĩtungi na ũrĩa mwana abati kũthithia gũcokia biũria biria kenda mwana omba kwithira akithithaia akiona results ira mwana wengwa ombete kwithira jikionania ability we. Examples of toxic substances include nĩ mĩhang'o ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 5 iroka, no nĩ ũndũ wa arĩa marĩ kũraihu athagania a kĩgomano gĩkĩ nĩ mahũthĩrĩte ũkinyanĩria wa kĩrĩu kũrĩa mũndũ angĩhota kũingĩra mũtambo-inĩ na gũthomithio igũrũ rĩa kĩgeranio gĩkĩ gĩa KJSEA. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.